Rucini rwega rurathime matanya maitu haria hothe muri ona nyuĩ muri arathime na ati mwina thayo. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri sesheni ya Inooro TV. Tukauga ngatho nyingi muno kuri nyuĩ othe mutwandikagira na mukarania na ithuĩ ni ngatho nyingi muno ni gutuma tukorwo twi namba imwe. Jamba ya wira kohana ata matonyo macio nyama mũmbunge nĩ andũ manyendaga na ngakĩmera nĩ magĩkaga nĩ gũkĩhoera o wega ningĩ rĩu ndũĩ no nginya ũgĩthirĩkie thũ ciaku ũcire ũrĩ okuo niĩ na ũru njenga na ndakera ena mũndũ anjĩrire nĩ arakũbara ica ikuhĩ akona nguo iria ũrekĩra rĩu ikwerekeirie gwakara watigaria o gũkunũrwo ndamera mũthuri nĩ mũkunũre no kara mũthenya ũmũthĩ tũkĩenda kũfocus ũhoro wĩgiĩ wa njĩra cia ũciari na ũhoro wa ũciari. Nĩ ũkũririkana mũthenya wa Friday tũroaga njiarano kĩrĩma-inĩ no kũragĩtuĩka atĩ ndawa cia kũbanga ũciari kana mĩthemba mũno ĩratũmĩka gĩkũyũ-inĩ nĩũkaga nĩ ũiguĩte ũguo na noko kwĩna single mothers atĩ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ. Macio nĩ maũndũ tũrĩkĩaria kahinda gatakĩrĩ haraya. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga. Ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Kwero atia njamba cia wĩna kaũru mũndũ no thayo wa mwathani ana ithiĩ na ũru twĩkuo tũrĩ kũrĩa rwaka ngeithi nyingĩ na nyambe njokeria again Inooro media na Kimuri nĩ ũndũ wa gũtwĩta tũthiĩ na mbere na kũheana ndeto. Ũrĩa kũrĩa Kahigo. Niĩ ndĩrĩ o Kahigo St Peter and Medical Center na no tũrathondeka andũ na gũtirĩ kũu no thayo mũingĩ. Sasa ningĩ Njenga no tũrĩarora kwerekeire kurarĩ nĩ mĩrimũ ĩkũ nayo yũkanagia na cholera outbreak ukaigua kundu maĩ kurire sewage yauma cholera outbreak mĩrimũ ya malaria nĩ ũndũ wa mosquito na mĩrimũ ĩngĩ ya ngothi yũkanaga na maũndũ ta maya sene tũkorwo tũkĩrora ona ningĩ tũkorwo na mĩrimũ ĩrĩa andũ thutha wa mĩrĩo na mĩrĩanĩo ya mũthenya wa wendo atĩ kwĩna andũ marwarire what will happen after that igwa cukari wa igũrũ mũno nĩ mĩrĩo. Twĩna Dr. Stephen Ngige. Karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana mwĩroreri witũ Dr. Stephen Ngige kuma kũrĩa Murang'a County Maragwa Sub County Hospital na Murang'a tugaga no wĩra tu na ndĩracokeria ngatho andũ aitũ a Murang'a County na thirikari itũ nene na thirikari ya Murang'a County nĩ ũndũ wa kũraunch successfully tiba mashinani kũrĩa Ihũra Stadium muthenya wa kerĩ kũrĩa twahotire gũthondeka andũ makĩria ma 2,000 na twatigire mwena health camp yarĩ nene nĩ tũraraunchire tiba mashinani na tũgacokeria ngatho county itũ ya Murang'a ĩtongoretio nĩ Governor Mwangi wa Iria na thirikari itũ nene nĩ ũndũ wa Agenda 4 na kũrĩa Murang'a tũroiga no wĩra tu nĩ tũfocusĩte mũno ũhoro ũcio wa gũthondeka andũ kũrĩa mashinani tondũ nĩ tũra-understand health kũ-devolve nĩ gũtwarĩra andũ harĩa marĩ na twakenire mũno nĩ ũndũ wa andũ a Murang'a kwĩyumĩria twatinde Ihũra Stadium mũthenya wa kerĩ tũgĩthondeka andũ 2,500 2,000 mwarĩ mandagĩtarĩ maigana twarĩ mandagĩtarĩ makĩria ma 40 tondũ ũrĩa tũreka nĩ gũtwara thibitarĩ to the people tondũ tũrealizĩte andũ nĩ matekaga a lot of time health seeking behavior ya andũ aitũ nĩ interesting andũ nĩ mambaga gwĩciria kana nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ katua ningĩ hospital environment rĩ kuri andũ aingĩ especially athuri maiguaga me a bit matigua me very conducive koguo andũ acio nĩ tũramakinyĩra nginya mĩciĩ-inĩ na nĩ tũkorwo tũgĩthiũrũrũka o wodi tũgathondeka andũ othe timu ciothe cia health tũgakorwo hau ũhoro wĩgiĩ arĩa megiĩ ũhoro wa reproductive health ũgima wa ũciari andũ ũhoro wĩgiĩ high blood pressure ũhoro wĩgiĩ cukari arthritis mathĩna marĩa ma andũ aya akũrũ tondũ twĩna proportion nene mũno ya cũcũ na guka aya akũrũ turenda gũtwara ĩyo health yagĩrĩire nĩ gũtwarwo nginya kwa mũndũ mũciĩ to the household level ĩyo nĩyo twĩtaga level 1 na nĩ tũrakenera andũ a Murang'a nĩ ũndũ wa kũnyita ũhoro ũcio na njĩra njega na kwĩyumĩria mũthenya ũcio wa kerĩ magĩũka kũheo matibabu matarĩ marĩhi na again no ma registrwo kwa National Hospital Insurance Fund
koguo turameka a comprehensive outreach health service involve with multidisciplinary kinya andu a nutrition mari ho magathomithia andu imurire mwega makoni indo iria magiane kuria na niturigo na twakinya kuria macina nituriroraga micini ni indo irikũ andu marakuria ni indo irikũ andu mararia mathondeke to guikara marite murire omwe wa high calorie diet makarwaraga cukari na high blood pressure. Okay, asante muthenya umuthe turenda kwairia undu wigie mirimo ya uciari. Mirimo ya uciari gitumi gia twecirie kwariria uhoro uyu ni inyuĩ mukoretwo mugitutumira SMS nyingi muno mukiuragia ciuria ciegie uhoro uyu. Mirimo ya uciari iroka mingi no undu uria wa mbere muno jambira ya guciria twagirwo ni kuingirira ni kindu gititwo contraceptives kana kuvanga uciari. Ni kukite maundu maingi muno ira by the twatigana he mundu turendire kuguthukia handu na akauga ni kuigwa raigwa githesa theso na thiini arathie arekwo MRI ndinoneka niki aracoka areko x-ray ironania coil yake na wish ni njukire na biseo ikonania coil haria yekirirwo ithiete riu niwe ithiete gokaha pelvis haha niyo iramu rupture na kuthaini uria yekirirwo na no gutwira kana irekeranwo Kenya kana ni digital tugakorwo turekirwo iria cia Stone Age itirekirwo South Africa itirekirwo London itirekirwo Europe undu ungi ni cindano njega kora twika ati kuna cindano tirathecano ndagitari no gututeithia ati ira irathecwo ugakora ati nyingi ni irathecwo ndo Central Province burugutu na andu aria ngwiraga cini nyoka mathie magetha emergency pills ugakora kwina atumia mena ihiga na theo magathia magacoka makagira starch magacitukania magathondeka capsule mutumia kerwo ameragie rimwe mweri. My goodness. Icingi andu ni mara complain muno ati nao angi magekirwo guku moko ekirwo gakwiro kauga korira he umwe taru acarĩtio mwĩrĩ mũgima atiũĩkaine kũrĩa karĩa tũĩkaine kana kerekeire ngoro kana kerekeire kaine gakĩgũire no harĩa gekĩrĩirwo gatirĩ ho nĩ gathamire nĩ maũndũ mararĩrio na mwĩroreri tũtũmĩre SMS aranĩria na ithuĩ twĩre nĩ atĩ ũragerera na nĩ atĩ ũngĩenda kũria ndagĩtarĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio maragũthĩnia megiĩ mĩrimũ ya ũciari ũngĩenda kũria marigitari twĩna mũhaha marakwe free consultancy aranĩria na ithuĩ 224 ndagĩtarĩ. Yes, asante sana. Nyambe njuge ubangi wa uciari ni undu ukoretwo ku history ni tondu no ngirora 18th century 17th century no kwari form ciari kuo cia family planning no uria tuthiete na mbere ni tukoretwo gukorwo tuki develop na tugatuika more focused tondu nyamu ino ni among other services iria thirikari ihotete kuheana ikoretwo nyingi family planning maternal health care ciothe ni ikoretwo thirikari igeretie the right way na kita understand kikira gituma andu aitu marege ku follow the formal way area formal area accepted worldwide okira family planning ire si divide into either 4 or 5 categories okamba ukara ya mbere angikorwo ni urenda kubanga uciari na tuike very particular ha tukiga kubanga uciari tutirauga mundu age kugia ciana mundu age mwana umwe kana eri ni ugie ciana ukuhota kurera ona hota kurera 10 is just planning, it can go up or down ni kurigana na uria uraigwa comfortable. Ya mbere ni iria twita barriers na barriers ni iria tugaga ira protect sperm igire niguo ndikahota gwika kiria fertilization. Ici no uge indo nicio tuga ni indo ta condoms ya male ni kuri female condoms ni kuri diaphragm ni barrier, it's just acting the barrier udu itakuhota gukorwo na conception. Ici forms ni ngirwa success rate yacio ni iferaga up to 14% to up to about as much as 20% igakorwo ona umihuthirite ni ukuhota ni ukugia ni mundu ni akota kuhanda. The other thing yacio ni gukorwo wega wacio date ni protectaga mirimo ya kuonana kimwiri ni undu wa ni protectaga. Number 2 ni kuri ingi cikoragwo ta hormones no kigohoro wa hormones ni no hano uge either uhuthire iria twita combined pill
combined hormone estrogen kana progesterone kana othie tu na progesterone alone. Ici no nyamu ita ici twetaga femiplan, microgyne, ici koragwo na estrogen na hormone igiri. Tukirora hormonal therapy ya family planning ri twimaga inhibition kana ensure ovulation ndirahota ku happen tondu ungigia mutumia angigia na ovulation no heda so tuthia uka inhibit nyamu itagwo luteinizing hormone koguo ugathaka na hormone ugathaka all you do ni guthaka na hormones ko ensure environment iri ora create ndirahota gutuma fertilization actually is actually playing around the hypothalamus pituitary ovary pathway so easy kiria ciekaga wega wacio ri estrogen na progesterone imwe no itumirwo ari regulate periods tondu hormonal imbalances ya tukwariria rita ni itumaga andu makorwo na irregular menstrual period ici ukira hormone ta estrogen ni hormone area especially ni iteithagiriria atumia na kiona atumia in their reproductive years matikoragwo na cholesterol kaingĩ ikoragwo ci controlled unlike men. However, ungimihuthira no korwo etari controlled na especially ici informal sectors ici mundu aroya street ni ukajia kunyua ni iri no ikuhe murimo wa ngoro tondu ni thaka na kindu gitagwo angiotensin ni kaugera blood pressure ugikorwo no ni gwikoria ni muri family yanyu ni kuri na thina wa kindu gitagwo blood clotting tari family nyingi ni koragwo kaigwa ngania na ya blood clot so tatawe so we andu acio matiagirwo ni gukorwo makihuthira hormone ici tondu no increase risk of no tunaga tumia guku mairereire ino ni gukorwo na haha thutha gitagwo kafu-ini ri agakorwo andu acio ni akagĩa na blood clot na no ithie mahuri na muhe stroke. So estrogen issue, especially hormones issue irahuthirwo na this one giugo ndira emphasize the reason kiria kiagirwo ni gukorwo mundu akenja family ici ukorwo githie kuona ndigitari wamenya uri uwi ndeto ici takato gucokia na thutha utana kinya kana kumeria burugutu kana physical barriers kana irio rakorwo ni koire na hormone kana ndo kana icio ikuiro icio irekirwo na guku ri health seeking behavior andu aitu ni ukora ati mutumia hiya iko marimagia hamwe kamwira utumagira kariko we ni menagia karia kamwe kwagirire atia kwagirire the ideal way ya gwika family planning kwagirirwo ni uthie thibitari na as I say either private kana government ni ikoragwo na nurse ndagitari clinical officer aria matureinetwo uhoro wa dawa ici tondu you have to be specific dawa ĩrĩa ũrahuthira. So wona akuona the first thing and especially accepted or universally ukianjia family planning ni a simple pregnancy test wa mbere kana woheteda no riu so it's number 1. Number 2 seek good family history tondu one mundu ina pressure no woyo blood pressure tondu time mundu ina blood pressure ndagĩrĩirwo gukorwo akihuthira oral contraceptives tondu estrogen ni kuongerera blood pressure ni gukuigwa risk ya stroke ni gukuhe risk ya kugia blood risk ya blood clot okorwo wi mundu ina sukari ongerora progesterone so uyo ni estrogen ngoragiriria I was heading to progesterone nayo ni contraindicated hari andu me overweight andu maran kunyua thigara andu mena diabetes tondu adrenergic effect iria thiaga kaona mundu ni anjia kugia weight ni undu wa hormonal imbalances in weroka muga anywa dawa ici niongagira weight muno tondu the other thing estrogen ni effect ya retain fluid so kona ni retaining fluid ni ugongereire weight wina sukari so dawa ici ndukanywe uri enge mundu uri uranywa be specific iria uraheo ni ndagitari genealogy yaku it's very important in every healthcare na kiona mafurima developed ni marenda kindu kiretwo gene typing wakorwo they are aiming at in some years ukiingira wono genome yaku mundu ni akumenya dawa ici ndunginywa ino no unywe kana we no niwe guteithia so wona the other they is worker is combined ina estrogen na progesterone no soke uhuthira ingi koragwo just progesterone na nicio ici huthagirwo ici emergency contraceptives iria ingi huthagirwo na ni indo ta ino itagwo Depo-Provera nio Depo-Medrol
ino nä cindano ä rä every 3 months nä depo medro progesterone acetate ä yo hormones ä kä rä a ikanao nä gå ke inhibit luteinizing hormone ä ensure ndå ovulate as well ino especially side effects yao as I say pressure ya berorwo weight no nginya mũkansa mũrwaru kana mwenshwe mũrwaru ndai na sukari kana risk ya sukari ndakanyue thigara okorwo nĩ manyuaga thigara so it's not a side effect ya sporting tondũ nĩ ko affect menstrual kĩrĩa periods ciake ukaigua mũndũ nĩ ana sport here and there kana nĩ ara bleed mũno na the same medication no ĩno ũrona harĩ implant ĩno ni progesterone the same implants na oka implant kiria gwiciria ingituma kiage haria yathira ringi ni uria wekiriria gikira very deep kana ekira uru ikiuma kana ringi akimikira tondu ikiragwo na very methodical process ikiuma agikira na ringi muraru ndamenyire which is very risky tondu no henda atekwenda again on uru either you can gain weight. Okay, so nyamu ino ituike very specific. Ino haria urituika ati ningi ni ndiragitumiria njira icio ciothe no ria ndirenda mwana ndauta ukaigua mwana ikara 2-3-5 years. Yeah, effect cia dawa ici na niho andu aitu matai mamenya ni ati tondu ndate othe cindano muthi it's very small percentage ya andu aria very highly fertile magiaga nda within a month or two. Amwe ni magikaraga 6 months up to a year mangikahota. It's the same thing goes with coil. The same goes na coil. Torga akone muthemba wa coil gwi mithemba iri specifically ria tukoragwo iri ta melina. Neno nayo ni ko na hormones. So wira wayo basically thiaga kai inhibit sperm gukira tondu ni ra cause ni ra increase thickening ya mucosa ya cervix na gathie ka ensure uterus na yakira hau ovum ndikota ku implant hari uterus koguo ni coil na ina hormone na ni kunetari iyo ita copper T kirio ikaga ni one ikosaga inflammation haha cervix ine by doing that igatuma sperm itingikira na iga create a necessary environment na kore endometrium ikakorwo ndurahota gukorwo implant on sperm yake la haria ndihota kuifata tubereti hota gwithesherera haria uterus ine now nyamu ici again as we say kwaria na ku atumia makiaria wagirwo gukorwo kiona ndigitari tondu especially mundu ina ta mirimu ina tuga sexually transmitted disease nyamu ta pelvic inflammatory disease nyamu ici ungikirwo no ithuki murimu no guthukire so ni wega okorwo the suspension of some mundu kugia murimu wa kona kimwiri akorwo aceketwo ndari acoke akorwo mundu ndari nanda especially niguo mwarie na ndigitari wone ndigitari mwarie tondu angikorwo ni uri heavy bleeding koiro ino ya melina no iguteithia gukira ino ya copper T so nyamu ici ni very specific patient tailored ino ratuika ati ni ekirwo na ina hormone kahinda gake ka mweri gakora for good ati agagacoka ikonia karutwo ici ni undu ubatie uko kimenya ni undu mundu othe uragwikira implant iyo ni agirirwo ni gukorwo agikwira side effects tondu andu aria ingi nyonete either for lack of knowledge kana ni merirwo na matia putire mari into gwikira njikira eno ni makorwo meritwo tondu ndithukagira nyina ng'ania iyo ne njikira yo maririe na nyina ng'ania na kuna ndirende eno but I get that ta gwakwa especially ni meka counseling in the form of ndungiheo ndawa thiete tondu you need ko informwo wa huthira na selection of the patient so I get makorwo meritwo but they have this preconceived mind ndirende area na you have to be very specific koiro ici copper T neno imelina iyo maike arauga ya perforation uterine igikirwo uru ni imuvaga either yume kana igire uterus kana igwo uru cause perforation ya uterus so ni nyamu kwenda gukorwo ikimenyo mundu na andu itu our doctors are very well trained our hospitals are very well equipped ne magirirwo ni gukorwo kuri uragira ndeto ici ukorwo mundu uri uraheana ndeto ici ni mundu ura you trust the source so the education ya MCH ni koreto Kenya we are ahead na to answer the question koiro ici iratumirwo guku
cindano ici iratheca no gå implant ici iratheca no gå family planning ĩno iratheca no ĩrahũthĩrwo Europe nĩ ĩrahũthĩrwo America nĩyo worldwide to family planning as I say kuma 17th century andũ aya mambatĩte biũ na ni topic sensitive. Okay. Ni topic sensitive koguo ni topic ona funding ina muno na research yo ni nene. He na topic ina ciuria ta makiria ma magana manana so far maria mokite. No tera to deal no horo wa gutwika atumia marauga ati arutwo riria arenda mwana na kuona mwana kugia mwana nyingi gatwika ni baba njuru ati either theswo kana kirwo coil kana kwatia no riria esiria gutigana nayo kumanagia na hau tayo morauga haru ena miakena na periods cigatwika irregular. Okay, ura ingiuga ni ati agire ni gucoka in the health facility delayed fertility kana gukorwo ndara conceive kuga ati method ya family planning ti appropriate andu aya mahuthiraga injectable Depo-Provera method and agitiga guthecwo cindano icio no a delay fertility for up to 6 months no rwingi kinya miaka te waro igena ni agie ni guka tondu the other causes maundu mange cause infertility mundu angikorwo ahuthirite intrauterine contraceptive device ta Copper T agie na infection agie na pelvic inflammatory disease ena IUD again ena risk nene muno ya ku develop problem ya infertility tondu tikuga wekirwo IUD ni rago protect kumana na sexually transmitted disease koguo hena risk ati no develop infertility tondu andu aingi hindiria mena mara apply method cia contraception ni matendaga kuigino iria ingi nikyo turagia kumera atiriri apart from using the long term and intermediate term methods short term methods taisho tukugwetete barrier methods the female condom, the male condom, the diaphragm ni irama protect ni na dual protection ni irama protect against sexually transmitted diseases. So the most common cause ya infertility is infection, pelvic inflammatory disease, mundu akagĩa na tubes cigatwĩka inflamed akagĩa na salpingitis. Again ne turona category ingi ya atumia maragĩa na thĩna wa infertility ni ũndũ wa kũgĩa na TB, tuberculosis ĩngĩkorwo ĩtarĩ treated extrapulmonary type ni ra affect ovaries cikaga ovulate. Rĩu andũ acio what we would advise ni moke tumawe evaluate tutige ku blame just the contraceptive method. Tondu again no akorwe na growth ingĩtwĩtaga myomas, leiomyomas kana fibroids na ni twikite ona cio very common. Riu mundu ucio no wone irregularity ya menses ciake kahinda kau ka mweri gagokora gutagirire ni ekurio ni mahindi no agie na abnormal PV discharge aingi one maratwira ati hinde kahinda ka mweri goka ukona haroima discharge ina rangi wa brown kana ina rangi ungi utari wa kawaida na ni araturwo no akorwe rimwe ona akigia na fever low grade. Mundu ucio agie ni guka nigetha tumu assess to make sure ati ti cause contraceptive tu eragirio heda ningi tungikorwo ni delay ni undu wa hormone issues ni kuri dawa tuhuthiraga cia go stimulate ovulation tengi twitaga clomid kana clomiphene. Koguo cycle gikwetari well regulated again we can use the same contraceptive pills to regulate the cycle. Koguo tutingiuga mundu araga kuohada ni undu wa family planning but mundu arahuthira family planning na ni agete na delay tondu uguo ni kuga ni ohete nda mbere riu tumitaga secondary infertility ni hinya muno akorwo ile family planning atai na mwana tondu tuiheaga adults women of reproductive age no ne preferable okay thibitari tumwike assessment nigetha turore among the categories of infertility ni require for other tutige ku blame contraceptives because they are very low in that category. Tisho iratuma andu mage kuohada tari kuria kwanyu cases ni taireko ito ne turegeria tukauga case studies na tugutindo kigweta andu ri hari andu aria maroka ria muno andu ma complainaga ni depo injection muno matheca guthuthamia cindano yo ni wa mundu akiuga ni araikara muno angikohada ici ingi
Jadel no plant immediately arutwo ni mohaga nda. Majority of them conceive immediately. Intrauterine contraceptive device Mirena iyo ina no plant again yegerutwo ni raithi muno oheda. Copper T again the same. Ni kwa rigecia huthiragwo tene cietagwo Lipes loop riu tuticihuthiraga muno. Koguo those are called long-term methods of contraception. No ni kuri method ingi ya contraception twagia ni kwariria the natural methods. Ito ni ndo kuda kuria tere. Gitige maya mothe. Ku abstain. Ni kugitagira mundu kuhanda, especially the adolescents and teenagers ame tukuru tuma kansuraga na tukama train horo wa ku abstain. Then the other method for the couples is also the calendar methods. Mundu aga study cycle yake, provided in regular. Most of them is actually 28 days. Riu tukamueducate akamenya ni mithenya iriku angioha na niriku atangioha tondu ovulation take place in the 14th day kuma muthenya wa mbere wa last menstrual period. Koguo hau niho hena likelihood yake kuohada. No ni tugi consider maundu mangi tondu nacio spermatozoa ni ire life expectancy yacio. Koguo ni ciguikara in the system na cieterere nginya mundu ovulate na mundu conceive. So we look at all those factors. Koguo natural methods are there, abstinence is there, long-term methods like IUDs, contraceptive devices, intermediate term methods like these ones that we are talking of. Nikuri ya gwikirwa implant ya miaka 3 kwi ya miaka 5 kwi ingi tuhuthiraga cietagwo permanent methods of contraception. Icio ni cia mundu uria ugite ciana akaigania. Among them we have non-scalpel vasectomy, which itagwo NSV, non-scalpel, meaning you are not even using a scalpel. And we are seeing actually we can congratulate our men, particularly the elite and people in the middle class. They don't know for that particular method, NSV. We offer them freely in the public health facilities, and we also have the tubal ligation. We see them. No, a non-scalpel vasectomy is very different because what we are looking for is the vas deferens. Nika tubukari agetagwo vas. Kau no kokohago. Icio nicio twitaga permanent methods of contraception. Na no kohoro muthenya ungi. No kohoro. Studies very poor. Success rate is poor. Less than 14%, kind of 40%. You know, although we've done them, Battle Creek, Michigan, I can confidently tell you, out of 100 people we did, no God, we come in connection. As I always say, procedure no kria ikaga ni koragwo tatuire ona tukiaragia cia tumiari educators na jenga tondu ona ciuria cia rumirio haha ni tuguciuria very soon tatu educate. So au dagitari auga, you know, he two forms of permanent form of fixation icio tucietaga family planning. Ya mbere ni atumia tube ligation. Iyo ni straightforward, mathiaga ukarenga. So ne fallopian tube ni ciarengwo. Ngaingĩ mengaga ndenda ciana ithatu kigia wa gatatu ucio gathira. Hari arume normally no yukaga after makiguana to is supposed to go a family decision muri nyuere na ego data what you do is you are into the scroll ndutaga tiko hakora. I think castration gitio hakora. Tiko hakora, let's be specific. So you open the scrotum. One ikanohudire the non-scalpel no kire wathi uthiaga kage the vas deferens tube karaga connected the testes all the way into the prostate. Ugathi uga expose na on a you know it feels like a spaghetti. Ukigashaka on each side if a cooked spaghetti. So one you know undercooked. One waga shaka ari uthia ugakarega basically todo you don't want them to reconnect. Procedure take 15-20 minutes. Uthia ukarega uka clamp two areas, ukarega two areas no kathi at least a centimeter apart. Todo you know itika connect. They connectaga. Uko hakiana mwena na mwena ukarega. So it takes, you know, about, you know, I take 15-20 minutes. Ukainoka the fast for 24 hours to iragado hodire ice. Now we no activities for about 2 days. Ugasoka okorwo no you know have to use protection at least up to about a month or 2 months.
The ideal way andu maugaga no nginya ukorwo na ejaculation a particular number niguo sperms iria cigukirite haria urengeire ri ithire but the recommended way ya guceka ni uikwo semen analysis 2 times 3 weeks apart after 6 weeks. So no nginya cikorwo itire na sperm. Uthie thibitari. Ugathie thibitari ukamanengera all they want is they are dead kana rai sperm. No atuika permanently fixed. Procedure no a risk. One, no gina kireta scleral hematoma. Neo ni haria uthiaga ugakorwo thakame ni ya bleed scrotum. Ikaihora. Neo iruo na no inine up to about a month or to about 6 weeks after procedure. Now we have had couple areas, especially at where masoka we call reconnection to the procedure ni complex. No, ino etekire 15 to 20. Area take 2 hours. Reconnecting it take 2 hours minimum. No ginya urute test izio yothe nja no me expose niguo menye haria first reference icire. Riu ohingura muhuko wothe no meige nja. So omirore hari connectanire. So, you know, you can get infection, you know, toginya nyitane. No testicle cancer. There's actually a lot of data nyingi muno ikito from 1970s, if I can remember, articles nyingi, especially with the American Urology Association, and nimonete gotire vasectomy causaga testicular cancer, vasectomy causaga prostate cancer. So in the 1980s, 1970s, it was believed that but it doesn't. Causaga. But it's permanent. Neno niyo jeraga modo ukiingira hau ukorwo ukimenya no difference gatagati-ini ka oro ejaculation na maundu mothe hena difference you know mandaso matisejagia ejaculation itisejagia all there is no sperm. So, you know, there is no sperm. So, you know, is ukiingira hau no there is no way out. Ukugita mundu kwa operation ni procedure alaiga icicle muhuko-ini that area haria utemirwo in the scrotum ukaiga ice on and off niguo uhatikaibe tondu hari risk ya kuiba na about 5 to 10% ni makoragwo na chronic pain ni makoragwo na chronic niguo mundu uyu atuire na ruo especially andu aria me sukari na you know in spinal injury or thina wa mugongo tondu wina thina wa mugongo wina sukari you change your pain sensation. Ni procedure ni kitwo muno and especially nike ke driver garo megwe kogo kaige ke driver most men aria twekire Michigan was 2. 1 divorce was number 1 magetigana mutumia dareda mwana onge ni arikia dareda that's number 1. 2 mutumia kuga ni igani ndekwenda ciana ingi. But majority of these people na aria twekire na aria twacoka gwika so basically atwekaga ni divorce matigana na mutumia and it was bitter na ni arakara na kenda experience so social protest. Number 2 aria twari connectaga ni matiganire akiona muhiki ungi na muhiki ni arenda mwana majority of them. Dagitari. Yes. Cia vasectomy icio ikoragwo indito muno. Niĩ njiguaga ciĩ ndeto ndito muno. I'm Peter from Gatanga, Gatora. Asante kwa kazi mzuri mnayofanya. Niko na swali kwa daktari. My left testis iko na mshipa kubwa kuliko ya right. Alafu nguvu imepungua. Could it be a disease? Please help. Na heo Giroga, good morning. I'm 40 years old. Thina wakwa ni ati ndathie kioro vata munyinyi gwithuguma akauga arikia akiuma akaigwa muvuto wa heha ati mathuguma matirathira mothe bladder-ini akoria thina ni uriku. One of the common cause ni mirimu tugwetire sexually transmitted diseases na seria gonorrhea kana chlamydia no ikosi epididymal swellings imwe ni ikoragwo ihana tari epididymal cyst. Ucio riu ni wa left testis ena mishipa na ni matendaga ku accumulate fluid hau akahana te kugia na hydrocele not hydrocele ni actually no ikorwo aseptic agie na mahira hau no akorwo ena thina wa nyamu twitaga varicocele yani mikiheria twaraga thakame mwena ucio no ikorwo ikilag ikahana tari varicose still ona cio nigia na igatura na ni ndona arwaru magioka na thina ucio
no angĩkorwo nĩ ũndũ atararĩ naguo, there is a likelihood rĩngĩ nĩ epididymosis kana akorwo ena epididymochitis secondary to infection, na most common infection nĩ ndagweta chlamydia kana Neisseria gonorrhoeae. Koguo nĩ agĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ nĩgetha tũmũ evaluate tuone. Aingĩ ao nĩ maroka actually, and I'm happy about it. Ukaigua mũndũ agĩkwĩra ona performance yake ya sex nĩ thiĩte thĩ mũno. Sexually transmitted disease nĩ ikosaga low performance infection yo nyene. Koguo angĩaga gũthondekwo ego continue ũguo gũkorwo mathugumo matekuma wega, nĩ kũrĩ complications imwe igĩaga mũndũ angĩgĩa na Neisseria gonorrhoeae, no agĩe na urethral strictures. Urethral strictures nĩ njũru tondũ igiragia mathugumo moime nĩ ũndũ wa inflammation ya lining ya urethra, akanjagia gũkihĩra mathugumo. Na nĩ mũndũ mũnini aroka agethugumĩra. Na nĩ mũndũ mũnini, koguo kwa nĩ mũndũ mũkũrũ no twĩcirie ũhoro wa prostatitis tondũ prostate no ĩkĩnenehe, kana benign prostate hyperplasia, kana akorwo na thĩna wa prostate cancer. Rĩu mathĩna macio still namo nĩ makosaga thĩna wa bata mũnini kuma. No andũ aya young mũno magĩaga na stricture. Stricture nĩ kuga hake tondũ no wa mĩaka 40. Mũstaikĩrĩo nĩ urethral stricture na ĩrakoswo nĩ either chlamydia, chronic pelvic inflammatory disease, or Neisseria gonorrhoeae. Koguo agĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ nĩgetha tũmũ evaluate. Mathugumo maiko matekuma nĩ kũrĩ test twĩkaga ciĩtagwo MCU, micturating cystourethrogram. Tukarora tukona ascending, tukarora tukona nĩ ha mathugumo macio marakwamĩra. Yakorwo nĩ stricture agathiĩ agathondekwo nĩ urologist. Akorwo na infection nĩ tũkuoya mathugumo macio tũmeke kĩndũ gĩtagwo microscopic culture and sensitivity. Turore bacteria icio cia Neisseria gonorrhoeae, turore icio cia chlamydia. No ultrasound scan ya kurora scrotum kana kwĩna maĩ macio ndagweta. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ tũngĩkorwo na nyamũ ĩtagwo vasogram, kurora vas ĩyo kana nĩ hingĩte. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ oke thibitarĩ tondũ ndangĩgĩthondekerwo mũciĩ, na no wega nĩ kũũria kĩũria kĩu. Ũrĩa hau he ũngĩroria atĩrĩrĩ nĩguo hiyo na twĩkĩrie akauga nake thĩinĩ wa testes ĩmwe ahutia akaigua ta hena kabego. Nĩko kau ndĩroiga epididymosis, na nĩ kagĩaga especially mũndũ angĩkorwo na infection, chronic pelvic infection. The other thing turarora muno uhoro wa kugĩa na swelling thĩinĩ wa scrotum nĩ kũrĩ type ya TB affectaga kiuga kiu, TB ochitis, tuberculosis na on the rise is a form of extrapulmonary tuberculosis. Na andũ acio nĩ magĩaga thĩna na wa infertility, low sperm count, na turona cases icio nĩ agĩrĩire nĩ gũka nĩgetha hangĩkorwo hena kĩndũ hau nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo FNA, fine needle aspiration, igathiĩ gekwo culture and sensitivity microscopy, tukarora nyamũ icio ciĩtagwo alcohol acid fast bacilli. Tondũ kwĩna andũ mena TB ĩyo ya kĩga kĩu gĩa ũciari na matiroka thibitarĩ gũthondekwo, no nĩ araga kũgĩa ciana, agaikaraga agĩturagwo, na no ikosi mathĩna macio mwanake ũcio aroiga. Ũguo nĩ wega oke katwĩkĩrie kucia twacoka katũrore ciũria nĩ nyingĩ mũno. Nĩ hena mũndũ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno njengeretwo testicular cancer. Kũkũhe ngirathi ĩno itu utwire how do we test testicular cancer. No nĩ ngũkũhe atire thĩna ĩndo kũra twĩka mũndũ akĩrora wa mũnyanya tondũ atĩ nacio ĩkuo mũno na thĩna wa testicular cancer atĩ maita maingĩ ndĩhonagwo. Ingĩonwo tene nĩ honagwo, no ĩgĩkĩra tondũ especially recently nĩ gĩtĩ na kĩndũ twĩtaga bimodal. Ĩgakorwo tene testicular cancer yumaga teenage to 25 kana 30 years. Rĩu athuria mĩaka 60 and above nĩ maranjia kũgĩa testicular cancer. So nĩ topic yagĩrĩirwo na gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio mũno. Ũngĩmenya Q rate nĩ very high. Penile cancer. Penile cancer nĩ different na testicular cancer. So penile cancer most of it ĩkosagwo nĩ papilloma kana condyloma nĩcio kaingĩ yanjagia ũguo. Na ĩno testicular cancer no necessarily. Na ĩno HPV ĩrarehe no rĩrehe cervical cancer. Koguo HPV na cervical cancer they are venereal diseases. They are venereal diseases. Na nĩkĩ mũtatwĩraga ũguo ndagĩtarĩ?
tumwiraga nä gå thikä rä ria matathikageria nä tugaga we always say nä mugaga nä tugaga kaitå ikäria tabarä ya kä må rä må thenya må thä tå raäria å ndå wä giä mä rimå ya å ciari na ngatho nyingä må no må no kå rä inyuä inyuothe må no ya kahinda gaka gå twandä kä ra ciå ria nä tå korwo tå kä cokia iria tå kå hota thä iniä wa tabarä ya kä må rä tå ikä rie coke kahinda gatarä kå nene.